wa gukwirwo ni muthuri uria wa mutwarite bururi-ini wa Belgium, Muthoni muriithi ndateanirie kioneki giake gia kwagirithia muturire wake na wa aria atigite mucii. Muthoni nierutaneirie akiambiriria uhuri wa biacara, undu uria watigiririe ati nginyagia ni aheo ngerenwa ni gikundi kia African Women in Europe. Deeply from my heart, may God bless you. I just want to say this is the beginning. Muthoni akoretwo akirehe indo cia XUK guku bururi-ini kuma gicigo kia Europe. Reke tuigue rugano rwake, tuigue ciigie biacara iria ahuraga, maria agereire na uria akoretwo agiteithia na biacara ino yake. Ino ni tabarira iria kwigirika raya inani geto wajiru wa mwana. Nejwe aige aitu twanaigwa ciigie indo cia XUK, ona amwe aitu tugacihuthira mawira-ini maitu ma oro muthenya. Muthenya wa umuthi tucerete gitaru-ini kia Europe bururi-ini wa Belgium, kuria turacemania na muhuri biacara woma na uria ni umwe wa aria marehaga indo ici guku bururi-ini. Ni njitagwo Muthoni wa muriithi. Ndacereirwo kundu gwitagwo Nyeri, muiga handu hetagwo Amboni. Ndabirie cukuru handu hetagwo Amboni Primary School. Muthoni muriithi arikia mathomo make ma muthingi thukuru-ini wa Amboni Primary, ndahotire guthii na mbere na mathomo make kuona thina ni wakitie mwaki kwao mucii. Niambiririe kuruta mawira ngurani niguo guteithiriria hari gukinyaniria mabataro ma kwao mucii, na ari mawira-ini maya niguo acemanirie na uria wamuheire mweke wa gukinya Belgium. Rä andå akä te hikĩtio nĩ mũthuri wakwa na mũthuri ũcio wakwa ahikĩtie nĩ acokire agĩkua. Hĩndĩ ĩyo nĩ mwaka-inĩ ũrĩkũ ũcio ũroka? Kuma mwaka 1989 no ndahikire kuma mwaka wa 2003 agĩcoka mũthuri wakwa akĩhurũka 2010. Yes. Nĩ ndĩ ciana, ndĩ mami wa ciana ithatũ, mũirĩtu ũmwe na mĩaka 25. Wow. Na ciana igĩrĩ cia mahatha cia mĩaka 13. Yes, na nĩ ngĩrĩ mũthuri mũrata. Mũndũ ndakwaga ikara o hau. Na gũkũ nĩ winter. Yes. Thutha wa gukinya Belgium na mwendo wake kuhuruka, Muthoni niethire uria angiethera ciana ciake uvoco na akiambiriria wira wa guthambagia nyumba cia andu. Na tondu mwana wikio ndeyagagia ri, Muthoni niageire na ugi wigie kurehe mirigo ya XUK guku bururi-ini. Turacemania nake ari wira-ini uyu agituonia na gututariria ciwigi. Ndiguagira andu mirigo, mundu uretha kuindukiria andu ao mirigo mucii, ndimaindukagiria mirigo. Yes. Na ni kambuni wina kana uruta chini ya maji? Aca, guku ndungithaka na wira twacio kuruta chini ya maji, ni ndi marua, ni ndutaga officially. Yes, ni carbon registered guku wega. Itagwo atia? Itagwo Jamrick Shipping. Yes. Wa register mwaka uriku? Ndameregister mwaka wa 2021. Yes. Na riu ukoretwo ukiruta wira ucio wa shipping? Na wira ucio ni gukoretwo ngiruta. Muthoni ni aratutariria ciigi indo iria arehagira andu a Kenya kuhitukira kambuni yake ya Jamrick Global Shipping. Ndimendagiria indo ciothe, utensils, indo cia sofa set, mithikiri, nguo, ilatu. Tondu oro bururi-ini uri mawatho maguo ma kwandikithia biacara, ni ndiroria Muthoni uria ahotire kwandikithia kambuni yake ya Jamrick Global ari bururi-ini wa ugeni. Njuge hari ni hatiari haritu muno tondu ndaguraga indo ngiendagia Kenya. In fact, ndabirie kwendia indo tu, ndabirie twa container 2014. End of 2013 nego ndabirie twa container. Koguo andu makigĩa na interest ya ndimakuagire mirigo tondu ni haria maneaga na gakinya. Ngiona ndirorio muno ni andu. Na ndirenda hindi ciothe kumera ndirenda gukua kana ndigukua kana ngamahe conditions. Riu ngĩambĩrĩria niguo ndeciria nĩngwambĩrĩria kambuni na ngĩũria marũa na ngĩmĩandĩkithia na ngĩtĩkĩrwo. Na ngĩambĩrĩria ngiuga rĩu nĩndĩkuagĩra andũ officially, magakorwo mũndũ arĩũkaga ngamũrĩhia akandĩha ngamũtwarĩra mũrigo wake ũgakinya. Na nĩtwetwarĩrĩire andũ na nĩtũgĩte rĩtwa rĩega, nĩtũmenyekanĩte nĩ ũndũ wa gũtwara indo na igakinya, nĩmwamenyete tũrĩ ehokeku. Yes.
Jamrick Global nĩ ĩtwaraga mĩrigo icigo-inĩ ciothe cia bũrũri wa Kenya na ona thengia wa gũkorwo ĩtahingũrĩte wabici mabũrũri-inĩ mangĩ gĩtarũ-inĩ kĩa Afrika ya irathĩro. Muthoni nĩ aratarĩria atĩ ona ũrĩ mabũrũri-inĩ macio no ũkwamũkĩra mĩrigo yaku. Mĩrigo tũratũma kuma harĩa ũrĩ andũ ama returning residents watwĩra bũrũri ũrĩa ũrĩ nĩ tũhe address na tũrĩa tũkũigĩre container tũgũtwara container kinya hau ũrĩ ũpaki wapaki ũtũtũmĩre maratathi na ithuĩ tũtũmane ningĩ mũrigo ũcio ũgĩrwo tũtũme kinya Kenya kũrĩa guothe ũrenda in East Africa. Yes. Thutha wa kwaranĩria na Muthoni arĩ bũrũri-inĩ wa Belgium na gũtigĩrĩra mũrigo ũrĩa ũroka gũkũ bũrũri-inĩ nĩ waigĩrĩrwo ng'ong'o, nĩ tũramũkora nduka-inĩ yake gũkũ Nairobi Kasarani itũra-inĩ rĩa Santon nĩyo Jamrick Shipping, na kũrĩa tũrakora andũ maihũrĩte metereire kũrutĩrwo mĩrigo yao. Biacara no tũhũraga tũkoragwo na kambuni igĩrĩ itiganĩte. Kambuni ĩmwe ĩtagwo Jamrick Shipping ĩyo ĩkoragwo kũrĩa Belgium na kambuni ĩngĩ ĩtagwo Jamrick Global ĩkoragwo gũkũ Kenya. Koguo Jamrick Shipping ĩrutaga wĩra wa gũtũma indo ĩkarehere andũ gũkũ na nĩ cokaga ĩkarĩha Jamrick Global ĩkamĩrĩha kũrehe indo gũkũ. Koguo twendagia na tũkarehera andũ. Mũthenya wa ũmũthĩ nĩguo tũra-offroad mũrigo. Nĩ mũrigo mwerũ ũkinyĩte ũmũthĩ. Nĩkĩo twĩna andũ aingĩ rĩu tũrenda kwambĩrĩria kwendia mũrigo witũ. Indo ici ũrona harĩ nacio cia andũ kũhũthĩra kĩũmbe na ingĩ cia mũndũ ũrahũra biacara. Muthoni nĩ aratwĩra thĩna ũrĩa akoragwo naguo nĩ wa gũthogorana na mũgũri kuona rĩmwe nĩ aremagwo gũikũrũka thogora wao. Ona kũrĩ ũguo nĩ aracoka akauga no nginyagia makaiguithania kuona nĩ marabatarana. Nĩ hakorwo he hinya rĩmwe kũ balance customer na wĩra na of course no nginya to balance maũndũ macio merĩ wĩra-inĩ tondũ nĩ tũramabatara mũno na twenda nao magũra kĩndũ makahota kwendia tondũ andũ aingĩ orona twendagĩria aingĩ nĩ akwendia. Koguo twendaga mũno magathiĩ magathondeka na makagĩa kĩndũ. Nĩ kũrĩ andũ metagia mũrigo container ĩrĩ yothe na nĩ ndĩroria Muthoni hau nao hathiaga atĩa gwakinya nĩ mĩcagũrĩre ya indo. Tũrutaga wĩra na trust tondũ matingĩhota kuma gũkũ moke amwe nĩ mokaga gwĩcagũrĩra no andũ aingĩ nĩ kũni trust mani trust agi makandũmĩra mbeca ngamera nĩ takĩ mangĩhota kwendia ka nĩ kĩ tũngĩona na tũkaiguithanĩria. Ndeto-inĩ ĩgiĩ kũhĩtũkĩrio mũrigo wa Kenya Port ũũ nĩguo Muthoni arĩ naguo wa kuga. Like njuge ndigua nĩtũgiĩkaga tondũ no tũkĩrutaga mĩrigo tũngĩra andũ nĩtũgiĩkaga mangiuga tũtiraria ma tondũ tũrehaga mĩrigo maita maingĩ mũno like o mweri nĩ kũringanaga na gũtaũkwo gwaku kwa wĩra waku tondũ gũtirĩ ũndũ mũritũ angĩkorwo nĩ ũrahota kũũtaũkwo. Koguo nĩ ndataũkirwo wĩra ũyũ na ngĩhota kũrutithania kinya okorwo nĩ clearance andũ othe mathiũrũrũkĩirie andũ arĩa mandutagĩra wĩra nĩ tũ understand nĩ ngeretie mũno kũruta wĩra nao na kũgeria ku understand o mũndũ handũ harĩa abatiĩ gũkorwo na ngakorwo itakwenda kũmaingĩrĩra ka kũmahinyĩrĩria na koguo tũgakorwo mũndũ wothe mũkenu. Koguo ndihinyagĩrĩrio nĩ gũkria ndiona arĩ ũndũ mũritũ tondũ njĩkaga nĩguo nyendete gwĩka makĩria. Jamrick Global nĩ kambuni ĩhotanĩire thĩinĩ wa biacara ĩno ya kũrehe mĩrigo. Na ũhoro ũyũ ti kuma kanua-inĩ ka Muthoni, nĩ kuma kũrĩ gĩkundi kĩa African Women in Europe na kĩrĩa kĩrĩga kũhe Jamrick Global ngerenwa thĩinĩ wa kĩgomano gĩakĩo kĩa mwaka ũyũ. Ndĩmwe gwokire mũndũ akĩnjĩra nyarenda nĩ nominated nĩ Kenyans. Ngĩmũria nĩ ũndũ wa kĩma akĩnjĩra nĩ ndĩraruta wĩra mwega mũno wa gũkuĩra andũ mĩrigo na Kenya na gũkũria economy Europe na Kenya. Magĩkĩnjũria na magĩthiĩ kana nĩngwĩtĩkĩra kũnominĩtwo ngĩnominĩtwo na magĩthura na ngĩkena mũno. Muthoni ũrĩa ũĩkaine mũno ta Jane Put arĩ na motaro maya kũrĩ mũndũ ũngĩenda kwambĩrĩria wĩra ũyũ. Njĩraga mũndũ ũrute ũndũ ũrĩa wendete gwĩka ndũgeke tondũ mũndũ ũcio ũngĩnyereka wega kĩmbeca ĩkore we wendete gwĩka na wekora wendete gwĩka nĩ ndũkanoga ona rĩrĩa kwaruta andũ gwĩta gwĩka tondũ wendaga kũgeria. Yes. Nĩma ũngĩiga kĩoneki gĩaku na ũtigĩrĩre atĩ nĩ wekĩra kĩo harĩ kĩo no nginyagia gĩkinyanĩre. Njĩtagwo Wanjirũ wa Mora, ngagũcokeria ngatho nĩ ũndũ wa gũthiĩ na mbere na kũnyitanĩra hamwe na ithuĩ thĩinĩ wa tabarĩra ĩno ya kwĩgĩrĩka. Reke tuonane rĩngĩ kiumia gĩũkĩte. Bye bye.